Itu riake nirigomeire itura ria Wangige thutha wa arume eeri gukorwo makuite kiroko kia umuthi. Mwiri wa mwanake umwe gukorwo uri na nguraro njuru haria arutagira wira tauni-ini ya Wangige, nake ucio ungi akorirwo akwirire nyumba-ini gwake itura-ini ria Kibiko guku Wangige, gugikwirwo ikuo icio cumanite na unyui wa njohi ngananie. Kuringana na Aikari amwe na uyu, aya eeri maranyuaga njohi kirabu-ini kimwe mwena ucio, maria ingi mehingirite na mwao ni marikitie gwikio ngono. Kiria ni kuhuga huritwo muno akaginya akagena itano breeding no uguo to thakame ira imanake na maniro na kanua ko athingu ciene na kiria na itano to tamuroko baru akahurwo thio. Chifu wa itura riri Robert Juguna ni ugite ni mambite gwethana na aria marendia njohi mugaru na watho, na oho aria maroruria njohi makuite na imondo. Sarania nao na ni turanshuo na njohi ino riu tekawe muno maranyua tekawe wakora ringi he mwanake ura move na bag na tukanoti ati arakorwo akuite njohi na bag iyo, kugu ni turasarania nao na tukamakinyukinya makinya make watho. Aria makwirirwo ni moritie uthuthuria wa naihenya utafanio na oho kunyita mbaru kuninwo kwa njohi ngananie kaimana mwena uyu. Sana watu wanauza pombe huku ni wa mama wanaweka kasuria bag, hata saa hii inaweza kuonyesha watu kama wawili wanauza suria bag na ni muiretu utangi expect riu sana iretu ucio mangeba meherio aya marendia njohi ri at least wira no ucokererie utwiria wiku tondu jaki kuroneka ni kuhurora hurirwo ni ndamurora guku thio aibite ni tari thimbo ahuritwo nacio utwiria wiku ni higo ya kavira kihurirwo arabu ni gukiiruka to mikora ndiona ona mikora no ikimuhure no kiria niyo makiria ndiona. Undu uyu ukite uriri thirikari irarutire watho wa kuhinga irabu ciothe guku bururi-ini ikihotomia utheremia wa murimu wa COVID-19. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtũroko nĩ Wanjirũ wa Foro.